Vuva wa mĩeri 3 ya kũthũrima tabarĩra cionthe iria itarĩvĩtwo nĩ thirikari ya Embu, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ngavana Cecily Mbarire yathondekire mweri wa Januarĩ nĩrenganĩrĩte riboti yayo ĩrĩa yonanĩtie tabarĩra cia mũigana wa mirioni 954 iria nĩ cia gĩcunjĩ kĩa 57.51 itibatiĩ kũrĩvwa. Something I wanted to mention. Akĩaria na andĩki a ndeto thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo ofisi yake ngavana Mbarire athithuria imwe cia tabarĩra icio itianambĩrĩirio kũthondekwa gũkũ iria ciambĩrĩrĩtue gwakwa igĩtiganĩrwo itarĩ ndĩku na imwe itarĩ na maratathi ma kuonania ũrĩa ciarenganĩrĩtwe kwĩ kandarathi gũkũ ciingĩ cia mũigana wa makĩria ma mirioni 170 ciandĩkithĩtio kũrĩvwa maita maĩrĩ na mathatũ. Vai mbeca icio 1.6 billion marauga iria twagĩrĩrwo kũrĩva tondũ nĩ marathiĩre na maciona after kũroria mabairo mathiĩ kũroria physically site kũrĩa wĩra ũcio warutagwa nĩ mirioni 705. Woguo ũtuĩria wa kamĩtĩ ĩno waumbũrania igũrũ rĩa mathirĩ ma mũigana wa birioni 2.1 iria ngavana Mbarire akorire thutha wa gwoca ũtongoria wa kaunti kwarĩ na mathirĩ mengĩ ma mũigana wa mirioni 232 iria itatukanĩrĩtwo kwĩ mathirĩ makũrũ na ũguo kũreta mũigana wa mathirĩ kwĩ birioni 2.3. Mweri wa kaĩrĩ mwaka ũyũ thirikari ya Kenya yarĩvĩte mathirĩ ma mũigana wa mirioni 529 nĩguo gũtiga mathirĩ ma birioni 1.6 itaindĩve. Na turenda kuma riu andu mamenye maundu ni magarũrũku Embu County Government ti twĩtĩkĩra ũkora ti twĩtĩkĩra maundu ta mama tondu riu agakorwa nĩreragwa ndĩve mirioni 900 ma kĩndũ kwĩ wĩra ũtarĩ mũrute nĩ kuonania nĩ andũ engi mũno ocu mbeca cia thirikari ya Embu County na makarĩvwo na magekĩra mũbuko na guti wĩra marutaga. Vai mathirĩ mau nĩ tabarĩra cia mũigana wa mirioni 705 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 42.49 ibatiĩ kũrĩvwa. Wĩra ũyũ ũthũkĩte nĩ gũkorwo mawĩra matirarutagwo ũrĩa magĩrĩirwe na ana maroya marĩa mararuta wĩra gũkũ thirikari-rĩ matiratũteithia kuhakikisha twĩna documents iria ciagĩrĩirwo gũkorwo nacio wĩra ũkĩrutwa. Woguo akiuga kwĩ kandarathi arĩa magũkorwo magĩciria kũrutanithia wĩra nake mevarĩre kũruta wĩra kĩwatho na kũruta wĩra mũkinyanĩru ikĩro mũgano noguo thirikari yake ndĩkareva tabarĩra icio. Nĩ twice kwĩna ma contractors mathiĩre ground kũruta wĩra merĩrĩtwe na kanyua acio matigauke kwĩni kũmbĩtia ndururu tondu gũtiguo nĩngĩ kũrĩva ndaĩ na documents ya kuonania nĩ watherwe wĩra na warũmĩrĩria procurement process. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ taũni ya Embu niĩ Mbita Dennis Fundi.